Andũ arĩa moĩ harĩa ũguo Roysambu roundabout, na angĩkorwo nĩ ũhũthagĩra route ĩyo, please ũgĩthiĩ, take care of yourself. Haha hena mũndũ, na nĩ ta tũrabatara andũ ta ma bishop, reverend, deacon, pastors, etc. Moke matwĩre atĩrĩrĩ, what exactly this is? Tondũ wa rĩrĩ, hena mũtumia wĩ hau, arabuata andũ. Na ũrorete na kũngĩ arahũra mũndũ na cumbĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũramuona harĩa ũguo ekĩrĩte gatambaya. Okay, I'm quite in a distance, ndiũĩ kana nĩ ũgũkorwo ũkĩona wega, but nĩ thondekete tũbindiũ tũigana ũna. Ndatinda kũu ngĩenda kũmenya what exactly she's doing here. Na hena andũ arĩa aratageti. O ũgĩkĩra ũguo bara, na ona ndũramenya thutha waku akũhũra na gacumbĩ na thutha agacoka akarĩria guoko. Na imagine arabuata nginya ngari. Ta rĩu ũyũ nĩ mũndũ ũkũrũgamĩte hau na ngari, ahũrwo ũcio cumbĩ. Nĩ wona ahũrwo na cumbĩ? Ũcio rĩngĩ. Reke mũmwĩrorere wone. Ũcio. Andũ arĩa marahũthĩra barabara ĩno ya Roysambu, gũthiĩ ũguo Mwĩki, gũikũrũka ũguo na Rũirũ, Zimmerman, Kahawa West nĩyo ĩyo, TRM, please take care of yourself ũkĩhetũka hetũka haha. Yes, please take care of yourself. No na bado mũndũ akehoyagĩra. We don't know kana nĩ prophet, tondũ ona angĩkorwo nĩ prophet nĩ angĩrarũgamia mũndũ akamwĩra abuatĩte, egũbuata mwanake ũyũ nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, tiga wone. Ũcio. Na nĩ wona nginya arakĩra barabara wega. Ũcio. Atwĩranĩtie nake biũ. Nĩ akĩra bara, amũteng'eretie ihenya ihenya, nake mwanake araranga manene manene. Aha, orĩra wĩyonere. Nĩ ũcio, mwanake araranga manene manene. Okay, tũtiũĩ nũũ, tũtiũĩ kana nĩ prophecy kana nĩ ndũĩ ĩrathiĩ na mbere, tiga wĩrorere wone. Ũyũ nĩ mũndũ ũramenya nginya gũkĩra bara wega. Mwanake rĩu nĩ akĩranirie mwena ũrĩa ũngĩ, no aramũbuata ndanogete. Nĩ akĩra mwena ũrĩa wa gũthiĩ njĩra ĩyo hene mwĩki, nawe ngĩambatĩte na hau. Ũcio ateng'era nginya ihenya, sijui kana nĩ mũramuona harĩa ũguo gakona-inĩ. Nĩ amanĩnji, nĩ amũikĩria cumbĩ. Ĩyo ningĩ agĩcoka. Aroka akĩhoyagĩra guoko, ndiũĩ arahoera andũ guoko kana araria andũ. Ĩyo ũcio ũbuatĩte kairĩtu, ndiũĩ kana nĩ mũrona. Ĩyo nĩ agĩikia guoko cumbĩ. Toka haha wone. Rĩra wone. Ũi, ahoi Ngai mũrĩkũ? Ahoi a Ngai mũrĩkũ? Mũtiũ. Na hena andũ arĩa arateagĩte. Ti andũ othe araikĩria. Ũyũ. Tiga nĩ agĩcoka harĩa indo ciake irĩ. Hena tũburungu aigĩte harĩa ũguo gatagatĩ. Na nĩ aramenya nginya gũkĩra bara ndũkariganĩrwo. Please, angĩkorwo nĩ ũrahũthĩra njĩra ĩno ya njĩra ĩno ya gũthiĩ na nĩ angĩrarũgamia mũndũ akamwĩra reke tũhoe. Gũthiĩ na Rũirũ, gũthiĩ na taũni na gũthiĩ na kũndũ gũgwĩtwo Mwĩki. Take care of yourself ũcio. Acoka harĩa. Ũcio nĩ aikia cumbĩ igũrũ. Atahe gacumbĩ kangĩ o mbagi-inĩ icio ciake. Wĩrorere wone. Toka wone. Bishop, pastors, reverend, prophet. Ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ gũtaũrwo. What exactly this is? Ndarĩ nginya na ihenya, nĩ acoka nĩ oya gacumbĩ gake. Na aratinda haha kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, ndararamaga. Andũ arĩa marutaga wĩra haha no ma clarify mauge nĩ mamuonete for a very long time. Ũcio. Tiga wone.
andå arä a kuhoya na manama na itiitherå nä moke matä rä å nä kuga atä haha arabatara rä u ona nä acoka gacumbä gake na ta makaraikä ria må ndå gacumbä atekuona nginya andå mararigwo ai å nä å ndå wa kawaida å cio kamahenya å cio gå kärania nake nginya mwena å rä a å ngä wa gå thiä na rå irå no mwena å cio ndärakwärarakärania nginya nobara watu wenye wanajua resambo vizuri oneni anavuka hadi barabara na mtu ndio huyo anavuta huyo wa white chumbe nabia thabari ya gucoka na mwana ena ihinda inene må no rä a gå kärania nginya bara abuatä te na one ningä agä ikä ria aya mwanake å yå wä na hoiti nä we å buatä two nä tenatageti ti andå athe araikä ria aikä ria å gacumbä na arä kia cuguri acoka indo-inä ciake ndarä na ihenya å yå nä we waikä rio na araiga ona nä aigua kä ndå kä a må hutia no ndanamenya nä kä anarushia watu chumvi amekuonga naye hebu ndo muulize kama ni kuroga kurogore nikagaririe ndio huyu namchukua vipi anafanya watu hivyo ngoja uone ende mwambie amekuja kwa nini ni polisi usiwe anafanya kama una nguvu ngoja uone anafanya hivyo ngoja uone amekufuata na chuvi ashakugonga na cheku hiyo ngoja uone huyo aya huyo ngoja uone ndio hiyo simona alipo anafanya hivyo hata amefanyia hivyo mwana wene mwana wene thende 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 karakiria ucio pitch ni ahora na kuo nona areterera wambe ukoroke ucio mana ndakwira ona ugiririe ndaramaka ndaretigira ndari na guoya reke ngwä re å ndå å yå nä å ticä te andå aingä må no na andå arä a mamwä roreire må no marona å yå ti å ndå wa kawaida nä kå rekå ä rwo ti må gå rå ki tondå nä arahota gå kä ra nginya bara na ti må hoi tondå nä angä rarå gamia andå akamwä ra tå hoe ona angä rä na baibå no rä rä Pastors, Reverend, Deacon, Bishop, Archbishop, Prophet, othe å yå wä ra wanyu rä u måtwä gå kå nä kuga atä a magongona mangä tå tingä menya ithuä tondå wa rä rä what exactly this is å cio må irä tu taine aragå thithia iratå itarä kä ndå mbagi icio ciake nä iratå ciho arahå rithia iratå na nä iratå theru agacoka kehaka nä kä arehaka moko maguta nä maguta arehaka moko hena tå nyamå aratara moko reke zoom tuone kana nä tå kuona nä tå twä akehaka maguta moko agacoka agatara tå nyamå moko iratå thä-inä
Dawa ni aprodi vidi eno. Yahota gutaithia andu eri kana atatu. Riria riothe ukumagara, please take good care of yourself. Nona tari mundu uyu aragufuata ndurona, ringi ona ndui niki uraikirio, ndui niki arari, tari nona ucio ni amaka ni aigua, no ndanamuria. Nona ndui niki kurathi na mbere, ndui nu ndakui ndumui akuona bara. Tari hau mbere mbere ni ukuona he handu aikirie muthigari cumbi wa trafiki ario. Muthigari ekuroraga hari hau uguo gakona hau uguo athiite. Ekuhinga hinguraga jamu hau ndeka na nduthu ahurirwo na gacumbi na atigwo hau. Na nginya ndoĩkaine ũyũ nũ aca. Agacenjia position. Tamũmenyererei please. Wona video ĩno, you can share to your friends. Ni uteithie andu eri kana atatu. Tuteithanie na mundu uria utaraigua gikuyu no mutaurire na gitungu githweri gifaranja na ruga iria ciothe ungihota. Matamaka egũikagĩria nginya nduthi nginya ngari nginya mũborithi nginya kana kana na mũborithi gakaigua guoya tũtiramenya nĩa matagetetwo kana nĩ mbeũ njĩthĩ kana nĩ ngari ĩrĩkũ kana nĩ nduthi ĩrĩkũ kana nĩa tũtiũĩ gĩtuone ũndũ wa kũgegania nĩ mũndũ ũramenya nginya ngari mũndũ ũrarora nginya ngari ĩrathiĩ ũyũ ti mũndũ ũrarora nginya ngari rika nĩ kĩndũ around 50-60 and above years mũndũ ũroneka nĩ mũhunjia tondũ mũhunjia ũrekĩra tũnyamũ iratũ-inĩ tũtikĩmenya nĩkĩĩ no okorwo nĩ ũrathiĩ please wĩmenyerere na makĩria mũno ũgathi ona ũngĩhota ũthiĩ ũkĩhũraga thutha ikireta tondũ ona ndũĩ nĩkĩ ũngĩkorwo ũrakĩhũrwo na cumbĩ nĩkĩ okorwo nĩ macaitani mũndũ enamo mũndũ eragwo tũrakũhũra na caitani tũrakũhũra na cumbĩ tũgũthahũre no rĩu tũtiũĩ ingĩrĩrai ũhoro ũyũ rĩu tondũ I don't think we are much safe.